to be not hebe ujithini raigithia kuri uria hihi yagirire ndikinyite na kiwango kiria yagirire no guciria ni he culture irathie kiambagia ya go save thais twina andu nginya maraheo help no mathia university makaheo help mundu akaiga ndekuria ciothe akoyaga piece akaigithia handu because ni undu wa devolution kana horo wa account thais to nginya ati Nairobi ni gwatuika ni kwa million ungiuma haha no uthie kuria machinani uthie ugure no ko ni ga 50 handu kanyamo ko gakwa atiriri ni gathi na mbere gukura because in fact horo wa wigithia migura twitaga land banking na githungu no uria wigathia kuiga bia fegi no uigage tiri-ini na wega wa kuiga tiri-ini ni ati you are assured nyamu ici tira gutire na fact ati hena inflation kana no ithie igwe bei kana fegi higo tiri uria wika as long as wagora kindu genuine uthia na mbere gukura and that's why where urakora iru carbon taucia migura cikigiragira tondu ni cietikagiria mundu handu wa guthi kuiga bia fegi no uthi uigage nao not tita korea igaga robia cia kinyo kagura kindu mundu uthi okonio brot we uigaga handu wonete because it's not supposed ndiwicia ntohetwo ruthara waku gati ni bia twayaga bia no deposit taking ati cikarage hau cia kinya niguo twakuhe mugunda wagirirwo uke mu negotiate wonio kiria uragura from there mugie na agreement ugaikagia kiria urona na finally warikia by the time ko kirikia mugunda ikoagwo imaita matatu ma value ria wagurite na yes nikuo haya na ucio ni undu mwega muno makiria no ni twite riu for example ukienda kuoya broth ya tuge 250 roughly ni ugufatara hihi at least a certain down payment hena deposit hena mundu hiyo tari kana arenda athioero ni nigetha hote kuoya maundu maya in terms of the access credit hiyo na andu ari angi matari no hoti ucio wa kimuhukuri na institution hiyo tari atia one institution cia finance tiko ito very favorable kuri youth tondu wa mbere ungienda loan uretio logbook ugetio title deed na we ni higo rageria kwambia muturire ndu nginya ya mbere na koguo horo ucio gatwika ni wa mahingiriria horo wa kwigwatira koguo he njira cikoretwo ho one youth ni makoretwo makinyitana ta ciama makomega kurufu na muga kurufu ni mugucokaniriria bia muga save over time cia kinya mugoka mukaiga ni twagura imwe broti kuma higo yo ri ucio ni twa mutik tura save next time ni ngania turagurira makona nyamu guo revolving fund turia tumia maguranagira ikombe he andu magaguranira nginya broti na andu nginya magaseto na hey riu nayo ningi tau land companies tau ithui we have a vision ya ku empower youth na those marginalized group andu aria matigitwo na thutha horo wa wigithia tukama empower by ugena mo youth because no wega nginya wira turaruta koragwo atiri twina vision ninge turageria ku accomplish other than making money niguo he undu turageria guteithia thini wa society na koguo ria tureka ithui twina vision ya guteithia youth and one of the way we are doing is youth ni tumahea time ona ngukana nginya 10,000 ni undu wa kuona atiri mundu uyu muthi twa empower twamucenjia meciria mundu uyu niwe rucio ugoka agure ya million cash so he andu twokite nao gakora mundu uyu ta no githia page muthi ni nguona twa post ni nguonete mundu akiuga nie ndina gwakwa na ni nyumu andeithirie na mundu ucio okite na ngiri akio yakijanire na ngiri no nie ni he andu nyona magana ma ndi mundu wa nduthi nyona matano muthenya ndenda uhe program ingihota kuriha mundu ucio kaigwa ni ariha ni abia no ragwikaga when vision is there there is direction to kire andu makoretwo makiaga ni kindu itago vision and the far you can see is what you can receive koguo ri no wega atiri wakora atiri wa mbere wina kioneki that is possible the more youth no utikiru kidigiriirie kwambia thabari yo then wo ikinya ria witikio you come uikare the ugenie na biana no tuhote gukona mubango ungindithiriria gwatire kindu giakwa and from there andu a wendi mwega na kambuni ya cina wendi mwega ni gukuhe opportunity na igwatire kiria gigiakwa niguo kuo gikunyitega thabari ndayajagie ni ikinya rimwe niguo aya mereri wa Kameme TV sogethi na mbere kwarira Mr Dominic tukiwaria uhoro wa wigithia na wonjoria muno hakinya hembe unjithi irigetha mundu ahote gukorwo agikigwatira kindu giake ungikorwo no wendi wa gwika undu ni ugwetha njira na uhoti utwa muthongiga where there's a will there's a way na no tugwethi na mbere na gukorwo tugikiaraniria nake na rike no tugithiaga na mbere ciringi 300 ikorwo iciakuro cinirwa umuthi wina mweke wa kwihotanira hare dini wa M-Pesa yaku pay bill ya 570 31
account nimwikire kiugo jaza nimwikire shiringi ciaku 99 ngakunengeria shiringi 300 570 31 account nimkiugo ni jaza na shiringi ni 99 na ninga kunengeria shiringi 300 ore tuguthie na mbere wakorwo kiongerera mieke yaku ya gukorwo wi muhotani. You never know haria hothe uri no hote gukorwo ukiri muhotani wa 300,000 Kenyan shillings. Tugethi na mbere gukorwo tugigicenjania meciria na tugifundithia tugukorwo tugikiigithia atia. Gutire mundu ngihota gukorwo agika undu wika andu mathia makanyitana koguo na nigukoragwo na partnership tiganite ta riu twi andu endia ngundu na thirikari na nyumba cia kuheana mbeca iria tutaga financial institutions. Partnership nigukoretwo na undu iraingira no guothe guteithiriria mbeu njiri hi na andu acio matari no hoti muno. Uria cikoretwo iki work one he part ya government ireka na ni irakigota gukiruta housing fund yo mara iragipushwo iyo he group re kuhando no mostly ni andu ame informal employment nio marahota guteithika no informal twakorwo rimwe ni ukora company in a partnership na fegi such that no code na bia uria tuguka ni woka ko interested na protein na ina title na uria twikaga ni ati wakona account fegi fulani wakora ati kundu ukoya title ino twakona agreement na fegi watwa title ya fegi ithu tukarihwo on your behalf guyo karihaga na period yo kuheo to fegi wega ni gukuhe ginya miaka 3 uri hayo kahora na plot ya 300 kana meri kuriha no miaka 2 no uregire kana maundu magithii makihitane no tutigwitikia no meke oguo. So there is that option ire koretwo ku that partnership ya fegi na carbon no gukoretwo na challenge tondu most banks nowadays makoretwo me very mean na horo wa kuheana bia andu matirahe loan andu matirahe bia na tondu meka mathabu ni undu wa risk default ikoretwo iguru muno andu mako matirare ha maroni na fegi ikari risk nda maundu risk uyikora ka hotoko mbere thirikari tugure bonds na tumahe loan tondu thirikari ndiragithi na ndirahara koguo ni undu wa those kiria rwako ati fegi ni ikoretwo igicai muno kuheana bia na koguo riu tukabindwo ithuĩ ituingireho he mundu mukaga ginya mukaga agreement ya mieri 6 ya kuriha broti mundu ucio agacoka akwira riu nie ndaremirwo nigwa ndakwamire koguo nyongerera time koguo mwai corona ka issue mukaga ngiri ko ni ka interest mundu ucio karikia kuriha kahoro yes niguo haya atumia ni ungithoma marginalized atumia ni makoragwo ho no gwiciria hakinya ni wuigithia wa ngundu hau ni mathiete muno ne tukumeheria mebangite muno kuringana na wonere waku to ni njukoretwo biacara ni gwa kahinda karaihu ni makinya ni atia hi atumia mekite nigetha mehere hau nigetha makinyukie makinya mau no maybe we can to borrow maundu meri matatu. No one of course kuna affirmative action everywhere horo wa empowerment ya atumia na watumia maga take that challenge very well then atumia ni moi kuhando tofia toni I don't know how they able without tuka without ni maho gucokaniriria kila kindu kinini wa mahe ni ukora mutumia ni housewife atigirwo obia cia shopping no ni hata go save kindu hau na agathia ciama kigwa he kiama mathia maruta magana meri in over a period of time ukora mundu ucio ni macokaniriria bia ni magura broti na kiama because most of the kiama yetu kwa nyingi tukidiru nacio turenderia broti ni cia atumia tondu wathuri karia kanini atigia eba muthuri especially andu akuria witu kirimaini nikio ndio cia ukoetwo na that challenge ya kurwa na njohi cia ibango no atumia tondu ndu wa gwiciri horo wa rucio ni arwa kanaga gake ura garakora geciri horo wa rucio koguo atumia ni maroto makinyitana no kona mareciria muno horo ucio wa rucio na magetikira ku work together with the retro tondu umuthi ungiroigira muthuri ungimuregira kiama kia ciringi 200 aigo ni ikombe turagura na ndingigura ikombe koguo why do I need to get such a group no atumia ni mahota gwibanga o kahora tufia tonini na ni moi kuyaria mutumia ndangicaba kirite hau oka office ya ku story ya gwake ya ku story o ni goikaire wathikiriria guru kaigwa uyu ndingimwira ime ndingimwira nda guteithika niguo ikabindo ika no muthuri no me aikwana make you know lazima ukue macho koguo akiumia na ndagukira mathina make mutumia ukona ni yoka ni igadina twana haha na ni njui haria turi ki muthuri ndari wira dina tofia tuigana atia no nyambie kaundu riu agaikua tha wake mutumia ucio wake na ni atia na a period of time ukona mundu ucio ni arikia na ni ambia go settle family yake because some of this property ginya turakeri tiri kuraihu tau matu ni handu haitha rimwe niguo wandu maragura
magaceto na makambia muturire niguo then ya mutumithari wa makoretwo guku slums akorogoco Mathare andu aya kora matire gicagi mutumia akona atiri ni riera gukurira ha town tondu andu acio gutire kundu mangithie gicagi riu no nyende family yakwa nani andu angi Dithemba makingira ngari mathie gicagi ri na no nyende ati andu akwa maroka gwakwa gicagi guko na andu acio ni marakome very passionate guka kwambia ku invest na ni mathiete muno yes na no tugwetera group ingi andu hihi ndui hakinya ni ngundu ihana atia andu maikaraga ku twitaga slums ni twe ni nyingi muno Kenya kundu itiganete gwiciria handu hena ruda hena uguo kugura kwa gukoretwo kuhana ta tondu nje ku kwina jamba njithi andu nduthi me kuu andu mareka webia na reke ngore ku oko haso-ine ni gukona mbeca makoretwo makigura thanjire hana atia ni turari heno project in fact irari dubbed Nuria Mzazi plot na andu ara mara embrace nyamu turawakaga na some youth from the slums tondu he anaki kana airetu kana andu yothe maragicomoka ni akireirwo slums na you are not responsible kuria wagiciarirwo ona he mundu atwirire after that kwina background no akinyia that kuma hau you are the background na turaragi na andu aethe tukamera ati tondu we nurathio kahacuri nurathio kani kina ri ndungienda muciari waku no ende muciari waku akurire hau atwire slums ndungienda nawe guthia gicagi ta andu ari angi koguo turawaka na he project turediria whole project na yaguragwo ni imwana na airetu ara maimite slums they were gifting their parents makamagurira na thutha ucio makamaceto na kuma hau those people magakena muno tondu muciari undu wa mbere mundu atirika tumiaka ni gwenda handu hahoreru kidogo akona tufuri twake haria ena tufoga hau aimagaitiriria mai na wakota we uragurire na aratwara nyina ni gutumatumaga na nathi shop na kugurira na shopping center na kuri andu mekira nguo ugu agathi hau shopping center akakoya ga front kanyumba na sikirira ithi kunginya gwi town na akambia muturire mweru koguo ni undu makoretwo magika na ni turagithie nginya mbere tugisensitize tukithia tukira andu horo wa kuigithia especially to uria tugire kuma kiambiriri the issue of the vision niyo ya bata muno na information to he mundu ina ngiri 20 asikira mathabakari go riu 20 nikigika ndihago 20 nikigika nacio you know eterere yagakinyia million ambie kurihwo ngiri 500 agure handu hake no muthi ni undu wangu twiga bank no ugure brot ya ngiri 200 igakugurira ya million 10 thutha mutheri tondu tiri ndubuthaga yes niguo na hena gikundi kingi tondu heno thuri urariho thini wa like a week ago gatheti-ini ati ambeu njithi kana andu generally ni marauma Kenya na rate nene muno macini ni ngwamu ya passport ni kuri na gikundi kinene kia mbeu njithi bena kuria nja wa bururi wa Kenya vision yao nayo hakinya ni kuigithia ri acio ni ndio wakena hoti wa kimuhuko no challenges makoranaga nacio na ni mahotete gukorwo makigithia kwagirire in fact the biggest wada makoretwo ni wa gutembeanga gutembea kwingi kuona mengi wa mbere andu aitu especially ru a central ha no memanyerete thutha ndeka thate mucii kana gicai kaniko ungimutwara handu itha akagure brot igaku ni kwaraiha na ndarora bei aragura na aiga ni kuraihu enda Nairobi koguo andu acio he andu bathia turahe andu githi turenderia to mundu ucio ni waingira bukinya gutha the whole day agakinya gicagi kumutwara handu haitha ariga gukari Nairobi uramwenderia koguo these people are buying no ru andu aya gwituri gakoreka atia menaga reluctance kidogo no wakora ati ara matembea kwanja mathie Middle East makona bururi uhana muthanga mutheri na makona andu maigithitie ku makaria rais kumbe ona kone de atoro maridi tikuraihu kumbe hapa matusi mbali na rocio namakoretwo makigithia because one biria marona ringiri ni bia nini ringi maikiria family no kuruma no kuria na miaka contract ya ciathira acoka ugakora ndari kindu giake ona ngioya ngari ugure onengere your brother okore ni yarire cio yothe na igithira koguo akona atiriri the only thing ngigithia ngakora na nyonage this is my sweat kuma Saudi ni sweat yakwa kuma US ria ratura ku maraigithia thiini wa tiri koguo tuko tugipartner muno in fact our biggest clientele ni andu a diaspora makoretwo makigithia although makoretwo makidisappoint muno ni family ciao tondu matire mundu mwihokeku to matuma bia no kurio irario nginya ngi mathurite kaba tumire company direct
Are you serious? Yes, that's what they are doing. Na akwira ginya title ni rukanengere mundu. Njikirira DHL. Oh, mutume. Mundu mire kana uige ni goka ndio ka holiday ni goka joy. Family na ni watu I mean turari horo wa ng'undu tuthige separate beũ njithi maundu mamwe tuthige separate na family mĩciĩ na ngahĩa cia mĩciĩ iplayete role ihana atia hakinya ni tondu maundu ma mothe ni linked wi kwanyu ni mwatunyiro ni mwerirwo kajanga kuboka ni atumire tuthie rutio ya megunda ya gwetha mĩciĩ itu ri tondu mucio no kurehe na muciĩ ukuhe support tondu tau ko mundu ira atume mbeca muciari akwa muhangire agie na kanyamu ni kega ithakite role ihana atia hakinya ni ng'undu ni thakite both positively na negatively. Tawo mothe ko he muciari uratuona na ona gibindi giki amwe kuhurira mwana wake wi kuria muri muri ndio eciragia amwira hindi ha hete ya mtu redio na ni ugutuma mbia wiki atia he andu ukoraga ni maraka andu ao mena ku no on the contrary one ni ongereire andu kuigithia tondu wa mbere warira icio ria brothers ikanitie iguru ukona ni ndenda kwehera hakuhi na andu ke tutia ukinyangana muno ku ukona mundu ndareciria uhoro waha ni esiria kumagara ethere giake koguo ega encourage andu nginya andu anini kwambia kwiyethera. The other thing ikoretwo ni rehete challenges muno ugakora ati he andu maratumirwo mbia tondu ringiona andu mafuataga news na andu ni andu a diaspora makona makambia gufuatirira makera mundu wao tathi unyonere no mundu ni arigwa atiriri bizi uragura mundu kaitange ne ari nie koguo mundu cio na aguthia kwire tigana kuthia kugura ku tia kugura ku ri to ni amenya wina mbia akwira tana ndina gathina tamba undumire ki kiria ndamenya wina kamba ku discourage na wala makamaona ri yage maoka makaiga makaneo mbia makaiga deposit makare icinge ciothe mundu uyu kaguku kaguria mugunda wake ri ni ciathi bia ciari hiro ni ciarirwo koguo ni koretwo igi work family ni koretwo igiteithia tondu wa conflict icio akora mundu ni amua na ndienda kweherera andu ngure hare he hakwa na ngigakora ni yarehe conflict tondu ringi waneire mundu wanyu mundu wehokete and you know family ni tondu muciari waku tawangire ya bia ciaku ri ndungi mwika akabauga ekahoigia ni stranger arie no ndimuohithie no njike ati no fuate no ru family ngwika ati yako wera muthigithano muru muno yes. Haya mwereri wa Kameme TV tugethi na mbere kwaria na mundu gwetwo Dominic tori horo wa wuigithia na Wonjoria na muno makiria uria beũ njĩthĩ ngihota gukora ikigia na tĩri tugethi na mbere gukorwo tukianĩria nake na ririkana tugithiaga na mbere mutu wa tupike maize meal niguo urakuhe ngima iria tarabatara gukorwo igikirianirio na gitowero tondu mutu wa tupike maize meal waruga ngima njega muno makiria na ni mutu muhuthu muno kuruga ngima naguo ndugukugia na wina kiria giothe mwiri urabatara gukorwo kire naguo koguo riria wakorwo gikioya mutu ucio wa tupike maize meal ni uraruga ngima njega muno makiria twakiuga ngima ni ya mutu wa tupike na mutu uyu wa ngima wa tupike ni wonekaga dukaini na supermarket iria ikire hakuhi nawe koguo wacera hau duka iria hakuhi nawe kana supermarket ni ukuhota gukorwo ukigia na mweke wa kugura mutu uyu wa ngima wa tupike maize meal twakiuga ngima ni ya mutu wa tupike twethi na mbere gukorwo tugikianiria cigie beũ njĩthĩ na ũrĩa mangĩhota gũkorwo magĩkĩheo hinya nĩgetha mahote gũkorwo magĩkĩgĩa na kĩndũ kĩao thĩinĩ wa mũtũrĩre kana thĩinĩ wa kũgĩa na tĩri wao tondũ tĩri nĩ wĩ bata mũno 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 makĩria tũguo tũkiugire nĩ ngoro ũragĩthiĩ na mbere ũkĩgĩaga kindu gitagwo ugire ona ni tu information ni kindu ni power utugo tugire ni kuri information ino ya ni accessible hihi kuri beũ njĩthĩ ni maramenya kwina kundu mangihota gukorwo makigia ta ko ni credit na maundu ta mau meno menyo ucio gwiciria oko he kindu gigukorwo gigithomithanio muno kuma beũ njĩthĩ andu mari anini nona nginya andu a primary toto nini kindu gitagwo entrepreneurship uhoro wa financial literacy kana wa kumenya mbia tondu riciria taithio twathoma 844 especially 844 ni atuhigicira handu hanini tondu twathomithitio ati uthome uhituke wandikwo na ndagitari engineer ni ndu waguo ri gutiri mundu eciragia atiriri umuthi twina makorofia gwitu mucie he andu matari is an opportunity to kone thomithitio horo wa entrepreneurship ka horo wa biashara na wonjorithia then kumodio munini nigeciragia atiriri makofia mati makuria mothe he andu matari so there is a way I can turn this into money no demenderie tondu entrepreneur onagio atiriri opportunity wona kindu you know he andu turonagio ati mundu ucio nginya hasra fund ya ima
ahirwo he mundu wonagio ahirwo oire roni ya ciringi 600 agithia akigura njugu akiruga agithie jamu-ini akiendia, and I think he was the lady was giving a story, I think within a month ni amikite 10,000 kwa ciringi 600 cia hustler fund. No riu we ngineo 600 utari entrepreneur, your first thought una ni kurigwo riu ni ugure bundles, ni ugure bundles on clips no igere TikTok uthi online. Kogwo ri entrepreneurship ina fatana tukore tuna program icio, especially working with church youth in the church. Class 8 maima thukuru na form 4 tumaga maikaria tukamathomithio horo wa entrepreneurship, gwiciria outside the box. Tondu roko ndi ndagitari musawa wa ndagitari ndungiguteungia na kana ugie kire urenda, nurabatara atiriri bis wari huti ciothe cia kuria hakona mbegu na he mugate. Ona Biblia ni yugite uheagwo mbegu na mugate hamwe thiini wa kiria wona waneo ngiri hena mbegu hau na hena mugia kuria hau. Kogwo ri icire ria gukwa atiriri kila kindu wone no atiriri hahe kindu igikia handu gikaruta kindu rucio na he gia kuria umuthi. Balance iyo niyo tugaga horo wa entrepreneurship, gwiciria horo wa wonjoria. Number 2 horo wa financial literacy. Biari ndida na grade 20. Yes. Grade 20 igika atia nacio. He mundu muthu ari ho grade 20 ebere ke mundu uri hagwo 200,000. Tondu wa financial literacy. Tondu bia gutiri nini kana nyingi. Fata ni uri haha. No ruracihuthira. Number 3 ro gwiciria atiri taru ni wandikitwo waimira 5 to 8 am in the next morning. Iyo ni masaa yako na ni mingi sana. Nikio ngika. Ndio aima 5 nithie huruke atia. But you say it's 8 to 5. Yes. Those are 8 hours. Muthenya no mathaa maigana? 24. All the other hours you can turn them to money. Tugaga time is money. Toiga no saying to, but in reality bia no one any time, no time ya hitukani ugu. So what can I do with my extra hours? Ni hego ndahe to nginya ra lecturing. Uthomithia? Ndathomithagia lecturing. Mauma wira. No ndaima 5. I was a lecturer in MKU. To ithio hona tukiruta wira twakite nginya master wakora kwaga wira ugeciria outside the box. Ego ndaiga 844 ni ambite gutuhingisha kidogo no nginya ituteithirie. Ni ndaruga popcorn ugiitura ria kimbo haria ruiru ndoikaine ta mzee wa popcorn tondoka nie ndira mind gukuthuna ugathi haria uga popcorn ukendia na ugathondeka tofia twaku uga supplement the income iro ra make. No thino natukoretwo nao ringi mundu athoma ni ikareve therere wira no ni undu wa gukora ati mundu ndathomithĩtie horo wa entrepreneurship na horo wa financial literacy niguo. Yes. Na tukeri horo wa maundu mau meriri tondu either no uthomithio ni mwarimu tariu hi tumanjiririe maria nini kana hi ukorana na hi undu ngithoma indirectly in terms of ure tugaga mentorship kuhana ati hakinya ni space yo tondu kaingi nyonaga ta tuigagira maundu megie besha muno makiria nore mundu thondeka ni Mungu tu ni God amaze no kugeria mani hakinya ni kunenganiria ugi ucio nginya njiarwa iria iroka tondu tari ithuiri he andu mathiete gabere gaitu na ithuĩ hena angĩ me thutha witũ maturorete matwetereire na no nginya tunengererio nigetha tumanengerie unengererio wa ũgĩ ukoretwo hana atia ni ngwĩciria horo ũcio ũrathiĩ ũgĩtuĩkaga ũkĩembraceagwo mũno gakora nginya even in churches tondu handu mahota gucokanĩrĩrio na in schools gakora ati andu ni marabi gwĩciria horo wa gwĩta tondu cancer ya motivation gakora moka go train andu maundu megie maundu ta mau na inyuĩ ta unaona Kameme mugeta mundu mutara moka gatarĩria andu to information ni koragwo ringi ndiri available everywhere na arĩa makinao makome mean guciheana kana makaga time koguo ni koretwo na forum nyingi irabangwo thikũ ici ũngĩthie online ukora financial literacy forum cia kanitha ibangĩtwo nĩ andũ angĩ magrupu ingĩ na other organizations. Koguo gwĩciria nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ ũgĩkoraga kahora ndũrarĩ kuo tondu initially andũ arĩa marathiĩte in that level also they were not also very literate. Nĩ kũgeririe ndangĩhota gũtarĩria wega ũrĩa gwathire kĩrĩa ndambirie ũguo. Ningĩ story ĩngĩ maheana ũkaigua ndendagia makara gĩcoka gĩtiga kwendia makara gĩkate gagoti very believable you know. Then group iria nyingi twakiuga 844 na ndiakenera muno CBC. I have realized today even my own children ni ndo wa CBC wakora mundu ucio meciria marareciria neciria ina different angle ni mahingukangu ni gwika tundu no higo itu ni wari uguthe buku hogaki hwaini ni ukramu uhituke tondu wero hewira haria mbere mukaimira magatuika disappointed wakora nginya graduate maihuire batura no mundu ucio na kungebi gutugo makorofia ndangĩtua
tondu etereire wira ndangĩruta wĩra ta ũcio kana cine makara ndangĩruta. But you know, sometimes unaeka sasa kichini you hustle kama mtu hajasoma tondu raciri uhoro wa kwambia thabarĩ yambagio na ikinya rĩu ugire rimwe. Koguo nĩ information ĩkoretwo ĩgĩthiĩ gĩkũraga o kahora and we are heading somewhere twako twĩ open na gwĩtĩkĩra gũshare. Yes, nĩguo hihi tukirora tondu nĩra kaingĩ kwĩringithani gũtuĩka Kenya maybe in Africa twĩ mbere mũno hakinya nĩ you know maũndũ ta maya. Hihi South Africa nĩ matongoretie o hanini no nĩ njũtwo nĩ hunguraga kũndũ gũtiganĩte. Mabũrũri ma Africa mahana atĩ hakinya nĩ ona mbeũ njĩthĩ kũigithia na hakinya nĩ maũndũ maya. Ithuĩ kĩrĩa tũteithĩtie mũno nĩ ũhoro wa the what do you call it, digital embracing ya space ino digital. Na Kenya nĩ thiĩte mũno horo wa internet na horo wa digital space nginya cũcũ aitũ mũthĩ me online. Koguo ona thaa ici twĩ haha TV nĩ he andũ ti television maigĩte harĩa maratuonera on their hand ona me harĩa marĩ. Na ũndũ woguo information nĩ ĩrakinya kũndũ kũingĩ. Wakora ningĩ rĩ tarĩu even when it come about entrepreneurship nginya talents. You know, tene ũngĩamĩkire njũkĩ kĩrathi nĩ haro atũra haro hũrĩtwo ũmũthĩ nginya kana kanini kambia tondũ njũkĩ ũrakora nĩ kambia kuoywo nĩ mũndũ nĩ ga trend na nĩ gathiĩ in another level na ka make money. Koguo rĩ nĩ ũndũ wa that digital space nĩ ũrakora atĩ thaa ici nginya mbeũ njĩthĩ nĩ make their money kwao mũciĩ nĩ ekwambia kaũndũ ga skit ona nginya okorwo nĩ kũ dance o anything small ambayo uko na talent weka to nginya ati ukorwo no wa discover ni Kameme gukorera kũ kana ki wina thimo yaku kana kiria ni wako nurakinyira thi ngima because the world has become a global village. Yeah. No koguo uragiuga atiri in Africa Kenya ni sogete muno ni undu wa digital space na mabũrũri mathiĩte muno ngorora maingĩ mahota gutwana uhoro wa internet no he mabũrũri makiri thutha no gwiciria more because of what bũrũri no ageri gwaka hamwe na mabũrũri ma Africa sote gukura at the same time. Nimegutukinyira. Nimeguka o kahora. Niguo. Yes. Mureri wa Kameme TV tugagithie na mbere na kwaniria na Mr Dominic. No thaa ici tukwamba gwikiria tugicokereria tuguthie na mbere na ndereti no ndukae guthie haraya. Information ni kindu gia bata muno makiria na wakioya ni gukorwo ugikimirutithia wira tondu we nayo na nduramirutithia wira ningikorwo giguteithia na tugiikiria ngicokereria ukunengeria ciringi 300 harä thini wa M-Pesa pay bill ya 5703131 wekira account name kiugo jaza na wikira ciringi ciaku 90 kunengereria ciringi 300 no kuhinda riri tukunde main turacokire thutha kahinda gatakiri kuraihu. Urerorera Kameme TV. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu takinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB. Mathekania na ishajama cia Kameme TV ukireherwo ni Safaricom.
Kumako. Niki. Bago ni gukora ukinyite guku thainya. Kaithiaga ndangari. Ndike ngwire. Mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress. Abohejio ni maku. Are we together? Uramaanisha atia? Kenjokire. Ndina mutsia gukwariria. Ni gute gutheri. Nie. Ndona ni urajagira kiene. Ni maundu mariku wambia. Bore kabisa. No raruma. Gomaka na go Madrid. Shinda mamili kila mwezi na Safaricom. Just dial *544# or go to My Safaricom app kununua bundles, spin and win. Gomaka na go monthly na ushinda mamili na Safaricom. Nairobi is becoming a very dangerous place. Mimi nadhani Hido ndio ilifanya brother wangu akauawa. Sasa hizi sina tuko nazo. Okay, basi si we are dead. Tell me where my money is and I'll make this quick and painless. Mnajua kuna mtu atatoka hapa kabla nione ganji eh? Hata afadhali tuichome. Nitakuangusha hapa hivi saa hii. Muthenya mothe de marumane tigo kwenye hururu na de haha na Loto Foundation. Turakena muno ni tondu wa Roto guka gutucerera na kuona uria twikaga theinie na ni turacokia ngatho ni tondu Roto guka kwao matukire na miti ya matunda turamiona haha turacokia ngatho muno. Tukiuge atia ni tuhande miti tukorwo twina ugima wa mwiri mwega na tumenyerere mititu witu tondu Loto Foundation wira witu ni gucenjia miturire itu. Thank you for your help. Together, we are changing lives. tugagicokereria guku thiini wa Kameme TV tugithi na mbere gukorwo tugikiaraniria na mugeni witu muthenya wa muthi o kuhuritaria meciria nigetha tumenye uria tugukorwo tugikihinguka meciria nigetha tukigie na ngundu thiini wa bururi witu wa Kenya muno makiria tukirongoreria mbeu njithi na hihi andu aria matari no hoti ucio wa kimuhuko uguo tungiciria no kwina mieke kuri mundu wothe na ririkana o tugigithiaga na mbere no gukorwo ngikirora ndumiri ciaku no hote gukorwo gikiaraniria na ithui na muno makiria no gukunengeria ciringi 300 tondu wina mweke ucio wa gukorwo gikihotanira urageria na njira huthu muno makiria ya 5703131 account name urekira kiugo jaza no gekira ciringi ciaku 99 ni 99 peke yake ugacoka ugakorwo ugikihotanira ciringi ciaku 300 muhotani witu gumunengeria kahinda agatakiri kuraya nao Dhahabu Microfinance Bank magakuhe mweke wa gukorwo ugikigia na shekeri thiini wa muhuko waku we muhuri wa biashara yothe huraga kana ni kwendia duka kana ni kwendia matunda na ona we murimi mundu o wothe ena mweke wa gukorwo akigia ngombo tari ungikorwo we murimi na niwenda gukorwo ugikioya stock yaku kana ugure irio cia nguku na hi mbeca itiraigana wina mweke wa gukorwo ugikomberwo kure mwena wa Dhahabu Microfinance Bank tari ungikomberwo 5,000 wike wonjorithie urio kwenda uririhaga ciringi 200 tu o muthenya na mieke ne yothe kana no ukomberwo haria hothe uri thiini wa bururi witu wa Kenya mundu wothe no hote gukorwo agikigia na ngombo no interest ethe muno makiria na everyday uririhaga 200 shillings peke yake tari ungikioya ngirisho 5 ndagutariria koguo oya mweke oyo ni Dhahabu Microfinance Bank ugenda gukorwo ugikeraniria na urucinirwo muthi na becio cia thimu ni 0727880880 0727880880 kana macerere kure mwena wa Reliance Park gorofa ya mbere me haria Kamakis bypass kungethanira na Green Sport Gardens ukahota gukorwo ukioya ngombo yaku na ukarihaga kanyamu kanini o muthenya na interest ethe muno makiria twina our third winner wa ciringi 300 egwitwo William Thuku no wihotanire ciringi 300 na bake karigia na 056 na ririkana ni mweke ucio kwera 5703131 no egandiki munengeria besha ciake Mr Thuku we mwega ni kwega we mwena uriku mwena wa Othaya Chinga ateko Chinga mwena wa Othaya kuhana atia kou uko no kariwa kanini atito muthi ni guceniria ni gukoretwo ugicenia thiku igire uguo 3 niki wekaga kou tutawira wa kinyuthi umejo biu no nginya ni na gukiria munyaka kure mwena wa Jaza
300,000 Kenyan shillings ne cia kuroshinirwo muthi. Aya Yes. Muthi ni mwanya wako. Haya, thengio muno. Ndakwira karibu sana. No tugeithanirie kuo thaya. Angewaithia muno, thengio muno. Asante. Karibu. Mwirori wa Kameme TV ni mundu gwitwo thukwe kura mwena wa huthaya tugo ndagikwira haria hothe uri no hote gukorwo ugikihotanira shekeri icio na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere gukorwo tugikiaraniria tukihurithania meciria uria tungihota gukorwo tugikigia na kindu thiini wa mihuko itu muno makiria mbeu njithi na gukigia na information no menyo cio nigetha tugitigirira atiriri ni twagiteithiriria na tugicokereria Mr. Thuku gwenda twari horo wa ni ukugwetete challenges ikana mathina maria maragomera mbeu njithi ni ugwetire muno makirie mwena wa kirima uhoro wigie njohi na muno kwaga information no ni mathina mariku mangi mbeu njithi hina ndora matari no hoti muno makoranite na muhakinya ni wuigithia other than uhoro wa kwate access ya besha igakorwo ithi muno na kwaga umenyo he issue koretwo kuo egie gitagwo peer pressure ni koretwo na pressure ya andu aiji ya kuhota thĩinĩ na thaa ici ũguo ngĩrora tene twera gwanga wambe wĩkiate wĩkiona coke ũgũre ngari almost at the end of the chain kana information ta ũhoro wa gũthiĩ nginya macera na kũhũthĩra mbia ũhoro wa gũthiĩ nginya abroad na andũ thaa ici mũndũ ta ũmũthĩ agetha ngiri 100 gũthiĩ Dubai igana ngiri 100 ni ũkũthiĩ ũrĩhe harĩa package ũthiĩ Dubai. And all your friends, that's what they are doing. Kwa woginya ngiri 100 no igwe brought ya ngiri 100. The first thing mundu cia gwiciria kwiriria Kenya bethi Dubai mugunda ndo niguka thukuma nigweterera. But the unfortunate thing you realize tawo na miaka enge yari mbere guthii ta bũrũri manaja mari goro kwi umuthi. No migundere yari raithi umuthi na goro. Irathi cenjanitie na reverse. That's why tukaga atiriri buy and wait, don't wait to buy. Mugunda ndukanagia ati ni ngweterera. Nima ndithiraga no ni gia goro. Tondu wa mbere iko limited resource. Ti kindu marakenge. Wa mbere ngari na waga kugura mwaka uyu next year kura imenge njeru new model. Koguo no ugure next year. Mugunda wa misio muthi area endio ni athira. Riu no ugurire kuria magurira matingendi uria magurire. Yes. Koguo ri akwa atiriri priority ni koretwo ikiago kwa line na pressure gako nyingi muno na matundu gwenda guthii family gathering umere ogu magakuage ogu na ndugithio kuite taito monagie by the way ni ndi mwanya no ogu ndikarite ogu ndina ki niguo wakenda umire umire na andu maige atia you are right gutie waimira matuka-ini uguo ndakamenya mundu ni mane athukumi ko ni ndu woguo ri andu makwa atiri pressure yako is too much na makaga kumenya priority cia investments na kiria kingi mateithia rucio atikiria to nginya kiria okorwo ta ngari te wage gukura kindu sustainable ikora nyamo yoka kuma muthenya wa mbere ima poti ni gwitia kuma haria beturu-ini ni insurance ni maguta ni mamo mahambite oguo ni spares ni ndu na kindu kingi kirahamba service koguo nginya kiria kinini urathukumaga o kiria wa BOI wa kigura karia kuma hau ni gugure haroni na go service ngari throughout wakora nginya nwe hingo wiciria ati ni ngagura murecia ingucokaniria ngure mugunda kinya kiria wa save kana giathi but if you do the other way round teto he mundu mokata umuthi he project ready ya 180 kora mundu ni yagura by the time aroya title mundu ucio we 300 wakora nginya ngi ni maroriete he mundu uredia yake haha nyongerere no yakwa kora mundu ni endia ata profit na mwangicoka athie eke atia ahote kuhuthira wika maruba mage mothe koguo priority ni koretwo ringi ina issue na pressure ya ukoragwo ati especially these age ya social media nwenda gutambulika na kidogo tena no akondeka maundu mako but I have not seen ti mundu rahe pressure I don't care what you are doing ni ndeka muturira wakwa thaa icio guo drumeni iria ciekuo kuria mtandao-ini no wakenda kuoneka na idol nyenje matia ukuhuthia kuena jekie mugo marenda yes na tukirora riu hakinya ni future tondu undu wothe ni ukoragwo na kigira twetaga trends na ni njui hakinya ni trends hakinya ni uguri wa ngundu ri ira ithiete kuthiete kuhana atia one rucio ruhana atia rucio it's very bright ora abere giuga tondu andu aitu ni mabrikite baria that's why muthe nginya mundu ngendio Githumo ni maragura tuona advert cia migunda yendio Githumo okay koguo ni tuhuranite na maundu maria maguku ni kwangania Kenyans at least mathi maika anatika ni in fact politician no maturirikanagia turi yakuna ku
Kenyans are very unified people. Ni andu mendanete na maiguanite muno. Na koguo Kenyans matikona thina wa kugura anywhere. Ni undu woguo ri na nige wagea devolution county akora atiriri ona Kirisho ni marenda no thija Kenya nyumba cia gukomborithia na igi andu a guikara. Tondu he arute wira ma county me kou na ni gukurite county government ira katurami akora ndagurite haria gicagini no riu ndiramini kuo nja kerento hau na igi andu. Yes. Koguo tene rari mugunda ungiaga kugura guku ni Nairobi na ugure bara-ini tondu thikari guku Nairobi gigeciria horo wa na haria hanyu gicagi ni kahinda go take time gikirwo rami but with devolution riu facility ni ikinyire andu kuria macinani koguo andu ni mara invest. You can buy land anywhere urenda kugura. In fact, I want to surprise you, Kenyans is maragura migunda nginya Rwanda. Oh, okay. Rwanda and Congo, people are buying land. Andu marakombora migunda nginya Uganda. No gore bururi ungi ni njui terugo. Oh, okay. You can. Koguo andu makoretwo makigura na makambia kuigithia ku na makambia nginya kambuni ingigithiete ku kwambia kuigithia ku na andu makagura Kenyans they go and buy in Congo. Na ni Kenya kaigithia another country. Yes. Even as here on haya andu turenderia bandu matari ya Kenya ngora mundu ucio ni agora ku ni agora guku ni agora Kenya koguo ri aikondu ni mareka uguo ri ni guthiete gukihingukaga muno na andu ni maigithia na njira jarari na andu makehera ta magathi makiumaga town ni magambia town ingi because even this town ni andu mahiria mokire magiaka reri ni mambiria koguo he andu maranyitana muthiete mukoya ika 1,000 mukaihura andu hau ri wecia that's a whole community ngera waga town ingi ngima mugiaka na oki ni moka ku develop hano koguo this has been a very good trend in terms of investment na andu makoretwo magicenjia landscape to kambuni cia migunda ni kuhingura kundu tau Kagudo road Kagudo road ihinguritwo ni kambuni cia migunda na uyo ni town ingi andu matoka town mai na biashara guku ni ametwarithia Kagudo road is a full blown business na ni magithi na mbere wega niguo tukirekereria ri kuri mbeu njithi ukiroriria kuri mundu arigwo kiri na kinini nakio kana ukimugire kindu kaundu ungimwira na nigetha tuko kimenya kwa tungikimwona uri ngenda kuga ni ati ndukana ire gabego kanini kangiongererwo witikio tona Jesu ni akiaririe horo ucio koguo wa mbere ambia na vision wa mbere witikire ati all things are possible ni nyenda kugia hakwa na dikabia rucio ngiambia mothe wa mbere wambia ugie as much as information ungigia na batu ukria wikinini wi nakio ethandura mugikara thi nao tau kuria home point ungiuka uke na kiria wi nakio tuikare thi utwire o niguo nyona mbia tuonera tungiteithania na batu ni wega ukorwo ningi wi thiini wa ciama ni hotaga guteithaniriria ndarora andu manyitanite hamwe wakora nginya ni andu anduthi angi ni ya mama mboga mega group maruta mbia handu ambia ici guthiaga gustwara thiini wa bengi na itindu ireka igateithagia gakombagwo ni angi ukamuige uige handu uhota gukora ati kire uraikiria ni urakiona ni weekend ni urokira ugathii ukona ni obrotira ndei magangi igagirira ni gukuhe motisha ya guthi na mbere koguo hena opportunity nyingi muno ciekuo na ugitucerera kuria kwa home point ni uroka tuikare the whether we mo youth whether ni andu amena mawathe kana ni group cia tumia kana cia andu anduthi kana cia andu manyitanite ni muguka tuikare the na inyue na tumenye ora tungiteithania mwigwatire broti twina project cia bei nini broti cia 180 ni ukuona broti tugwikirire mai ma tap na hakuhi na rami na ni kundu gugithiete na mbere wega kuria mwena wa matu niguo yes niguo na no wega ungikenda utuhurira thimu citu ni 0797 312151 gifogo mugwanja kenda mugwanja ithatu imwe igiri imwe ithano imwe 0797 312151 na no ugitucerere kuria office tuko mwena wa Ruiru nyumba itagwo Gituamba Plaza niyo ina bengi ya cooperative ngirigana no twagituamba cooperative bank hale mwena wa Ruiru tuiguru wayo gorofa ya keri ni gukora room K26 twi hau na ntuguteithania twambie thabari ya kuigithia yes thank you muno makiria asante sana ria mugakona kwa South Africa ukajitira kamwe ni turathie tuthiete muno turaheio visa niguo guthie guruta guthie niguo asante sana asante Mureri wa Kameme TV ni wakigwa kiroto ni kiega kiho gikanini na ndukarekeire ucoke ukigia na information kuma hau thabari ndaya yajagia ni kinyarimwe matuku marathie muno o riu turari January riu twi mweri wa July mwaka uyu winikiririe koguo undu
o wothe wina wendi no hote gukorwo ugikire achievable na ithu twaithii na mbere na nitugukorwo tugikinyukia thiini wa ikereka riu ringi tukurunga ciegie girigasha na muno makiria kiria twitaga sustainable agriculture kana urimi uria ungihota gututeithia to muthi wika ni nginya rucio tukunyitana na Edwin Kihara niwe National Sales Manager kure mwena wa Agri Price Center na mundu ugwitwo